Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri kũnyitanĩra na niĩ ceceni-inĩ ĩno. Nĩ ciumia nini tu kuma rĩrĩa twakũreheire riboti ĩgiĩ Maureen Waithera, mũirĩtu wĩ kĩrathi gĩa form 4 kuma thukuru wa airĩtu wa Mũgũiri mwena wa Mũrang'a, na ũrĩa ngumo yake yatambĩte ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia mohoro kumana na kĩheo gĩake gĩa ũtangathi. Tũkĩte nginyagia gũkũ mwena wa Kariũbangi, gũkũ nĩkuo maikaraga, na nĩenda tũmũcerere tũgũkorwo tũgĩtindania nake mũthenya wa ũmũthĩ amenye ũtangathi-rĩ, tondũ kĩarĩ kĩroto gĩake gũtuĩka mũtangathi-rĩ ũkoragwo ũkĩhutia maũndũ marĩkũ na marĩkũ. Rĩu kwao nderwo nĩ gũkũ, reka tũthiĩ. Tũracemania na aciari ake na arĩa marandarĩria atĩ wendo wake wa kwaria rũthiomi rwa gĩkũyũ ti hĩndĩ rwambĩrĩria, mũrwambĩrĩirie e mũnini, ũndũ ũrĩa nĩ wa mwanyamu. Aciarĩirwo na akarererwo mũciĩ mũnene wa Nairobi, na gũkũ ti ciana nyingĩ ciaragia gĩkũyũ. Na nĩ ndĩmũrereire gũkũ Nairobi, no ngoretwo ngĩmabundithia kaingĩ kwaragia lugha ya mũciari, tondũ East or West home is the best. Ona gũtangathania tangatha nginya gũkũ nyũmba, kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora nginya ikarĩtia mwarĩ wa nyina hau, ũkaingĩra ũkarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ mararuta. Ũmũthĩ tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana, andũ a ceceni ya Kameme nĩ mekinyirie Kariũbangi North. Kĩroto kĩa Waithera nĩ kũmenya ũrĩa mohoro mathondekagwo, na mũno makĩria gũkanacemania na Wangeci wa Kariũki amwendaga o gũgatuĩka o take, na nĩkĩo aihuirie mbica ciake thimũ-inĩ. Tũgakuĩ gũkinya ũraigua atĩa? Niĩ ndirĩ ndĩretĩkia, ndĩrenda gũkinya rĩu studio menya ũrĩa gũthiaga. Haha tũgatua itua rĩa gũtuma thabarĩ kuma gũkũ Kariũbangi o nginyagia Kameme, Tondũ ndirĩ ndakuhĩrĩria nyũmba ya ngirathi we. Na twakinya gĩkeno gĩake gĩtingĩahithĩkirie ũthiũ-inĩ wake thutha wa gũcemania na andĩki a mohoro kuma Kameme TV na FM, na thutha ũcio ngina wa Wanduru akĩhotora kũmũthomithia ũrĩa mohoro mandĩkagwo na gũthomwo. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Waithera wa Ndwati. Nako kahinda ga gũcemania na Wangeci wa Kariũki gagĩkinya. Haha to gũcemania tũracemania na Wangeci tu, amu tũracemania nake rĩera-inĩ tabarĩra-inĩ yarĩ kĩratha. Na tondũ wĩra wa mũmemerekia ũthiraga mohoro mathiĩ rĩera-inĩ-rĩ, haha kagemio ũthiũ nĩ mũgemani ũrĩa ũgemagia atangathi megatũ kuma Media Max, nĩguo nake aigua ũrĩa mũthomi wa mohoro aiguaga rĩrĩa rĩera-inĩ agĩthoma mohoro. Ngĩmũrehera mohoro gĩtaũ njĩtĩkaga Waithera wa Ndwati, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki. No ona thengia wa Waithera gũkorwo akĩhenia ta njata kumana na kĩheo gĩake, aciari ake makandarĩrie kũretwo arĩ thabarĩ nditũ mangĩgakinya haha, kuona marutaga wĩra wa ibarũa, na ta rĩu tũgĩka rũgano rũrũ baba wao ndarakoretwo wĩra mweri ũmwe, amu arutaga wĩra wa mĩako, na guoya wao mũnene nĩ gũkanaga ũhoti wa gũtwara mwana wao university mwaka ũkĩte, amu Waithera nĩ mũũgĩ no matirĩ na ũhoti. In fact nĩ gũstruggle, tondũ wona akoreta wĩra wa mĩako rĩngĩ, ta rĩu for example ina 1 month itarĩ wĩra, no ngera Ngai no thegio tondũ arĩ ũgĩteithia. Uyangera se Jan goni watho ita. Mojera dai ya Dennis na kema iko wima. Wima. Na wewe kagwa. Waithera wa Ndwati. Na ngehoka kũrĩ we mũrutwo ona kana mũciari nĩma nĩ wona atĩ hatirĩ kĩroto gĩtangĩkinyanĩra, bata mũnene nĩkĩo kwĩyĩtĩkia na kwaga gũkua ngoro.